Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Rĩu nĩ hakinya kahinda ka ndereti itũ ya mũthenya ya mbere ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndereti ya kĩũteti. Mũthenya twaria ũhoro wa ũteti, na mũno mũno mwĩrore nĩ ngwenda ũnjũrie ciũria iria ũrenda ngũrĩrie haha, tondũ nĩkĩo tũrehaga ateti aya tũkamarehe nĩgetha tũmorie ciũria icio irakũgia. Kĩndũ gĩothe ũraigua gĩgũthumbũra niĩ njũria nĩ ngũkũrĩria. Thĩinĩ wa studio ndĩna ngũnda speaker nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ etagwo Wahome wa Matinga, nĩwe senator wa gũthurwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno tũkũrania ciĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũhana, maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka bũrũri na kũrĩa bũrũri ũrorete, icio nĩ tũkũrania. Na ũgĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ ya SMS thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Ona harĩa YouTube njũrĩria kĩũria gĩaku nĩ ngũkũrĩria kũrĩ senator wa Matinga. Senator wa Matinga, good morning. Good morning, good morning. Kũhana atĩa? Reke tuge no tugaga nĩ kwega ona gũtarĩ kwega. Nyambe njũe mweke ũyũ kũgeithia eroreri othe ũmũthĩ arĩa tũtanĩte nao ndĩmere happy new year. Ndarĩkia kuguo njuge mũthenya wa ũmũthĩ ndokĩra ndĩ mũndũ wĩna kĩeha kĩingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wa mbere, ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ kũhurũkia mwanake mũrata wakwa ũrĩa ũroragirwo nĩ a log police officer kũrĩa Karatina. Mwanake ũcio ithe tũtũrĩte tũrĩ ndũgũ tũrarutire wĩra nake mũno kahinda ka mĩaka ĩtano rĩrĩa ndĩarĩ chairman wa CDF kũrĩa Mathira. Ndacoka ũmũthĩ ndandĩkĩrwo message nĩ support wakwa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ anjĩra nĩ kwagĩa na cases igĩrĩ ningĩ tondũ kũrarĩ ona ingĩ cia andũ marĩkĩtie kwĩruta muoyo. Ũmũthĩ kwĩna mathiko marathiĩ na mbere o kũrĩa Mathira mwena wa Kĩawarigi, mũtumia ũreyũragĩra twana twake twĩrĩ. O hamwe noguo nĩ tũĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrahapenire weekend kũrĩa Ũthaya, gĩgakorwo kĩrĩ kĩũndũ gĩa gwĩkĩra ngoro kĩehanagia kĩũndũ kĩna magigi, tondũ nĩ tũĩ constituency ya Ũthaya harĩ Nyĩrĩ yothe nĩyo constituency ĩrĩa tũrĩte na thayũ mũno, ĩtongoretio nĩ Mwai wa Kĩbakĩ mĩaka 39. Kũu gũtiarĩ nginya na gũtindĩkana na kuganĩrĩria. Nĩ andũ mendete thayũ, ũngĩmenya andũ Ũthaya ti andũ mangĩkwĩrumĩra. Kĩũndũ kĩrĩa tũronire then weekend gĩgatũmakia mũno, na tũkenda kũhoya atongoria othe mĩkĩro yerĩ ĩno tiyo njĩra ya tũgũthiĩ. Ta reke nyambe njigue your very honest opinion ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio wekĩkire kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima kũrĩa deputy president wa kerĩ Rigathi wa Gachagua arĩ kanitha. No nyende kũigua your first opinion. My honest opinion nĩ atĩ nĩ njũĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere, no hena ciũria nyingĩ mũno irarehe kĩriga. Kĩũria kĩa mbere, ũngĩrora any crime that is committed nĩ hakoragwo hena motive ya whoever did that ĩrarĩ ĩrĩkũ. Tũririkane mũndũ gwĩtwo president nĩ erĩga Ũthaya na akĩranĩra maũndũ maingĩ mũno. Ũthaya is one of the constituencies ĩteithĩkĩte na thirikari ĩno mũno. Nĩyo constituency ĩrĩa aikari aku mangiuga marona maũndũ maingĩ ma thirikari ĩno. Kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ndĩrauria ngeuria atĩrĩrĩ, thirikari ĩkĩmenyaga andũ Ũthaya nĩ mamĩiyũkĩtie wega rĩ, hihi no makorwo marĩ beneficiary ya such a heinous act? Mũtĩ wa kerĩ, tũrarĩ just the other day na president Ũthaya na akĩranĩra Mwai Kibaki Tower kũrĩa level 6. Stadium nĩ rathiĩ na mbere, thoko nĩ irathiĩ na mbere, stadium na maũndũ mangĩ maingĩ barabara. Ngeuria mũndũ ũrĩa ũrabangire kĩũndũ kĩu rĩ, angĩkorwo arĩ na muoroto ũrĩkũ? Conspiracy theory of course nĩ ĩrarehwo. Conspiracy theory nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta ateti nĩ tũcreatĩte fertile ground ya mũndũ wothe ũngĩenda gũtake advantage ya kũhĩtithania mũtongoria wa bũrũri na andũ a kĩrĩma, tondũ angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ hĩndĩ arenda gũcoka kana aracoka ngoro-inĩ cia andũ a kĩrĩma toreranĩire kũrĩa State Road, ciugo ciake nĩ atĩ niĩ ndikũmũrekia. Gĩko ta kĩu gĩgĩcoka gĩũke rĩ, mũndũ eyũragia atĩrĩrĩ, gĩko ta kĩu nĩ kĩratwarana na kwenda kũingĩra ngoro-inĩ cia andũ a Kenya harĩa tũrarigwo na harĩa tũrona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, sequence ya ciĩko icio nĩ ironania tarĩ andũ professional. Mũtĩ wa kerĩ, kanitha of all places, why a place of worship? Former deputy president arĩ kũrĩa Karatina mũthenya wa Saturday ina public rally ĩrĩa yũkagwo nĩ ateti. Ĩna harĩ korwo hihi mũndũ athire public rally ĩrĩa mũndũ erutagĩra akĩmenyaga ndathi public rally hena possibility no njikĩrio ihiga, hena possibility no ndarũrĩrwo nguo. Hau mũndũ psychologically nĩ akoragwo eharĩirie. No kanitha mũndũ akoragwo agĩthiĩ gwetha thayũ na Ngai wake. Koguo akorwo kĩrĩ kĩũndũ kĩ magigi mũno. Kũratĩka atĩrĩrĩ, kũratĩka andũ a mwena ũrĩa mũkoragwo wa thirikari nĩ inyuĩ mũrarehe goods aya.
niguo nginya former deputy president Eriga kuga muthenya wa Sunday aria nandikia mohoro igiri atiriri abunge aria mekuo mara support mona thirikari nio marahuthirwo ni Joel Senator. How do you feel? What is your reaction? But mundu no kaigwa nitanire ke ngwire no ngaigwa ngoro igitura muno tondu ndigwiciria politics, it's not worth it kuriria mwana, it's not worth it kuriria mutimia ati nigetha ukorwo ri muthure no ngenda kuga atiriri. I find it very unfortunate tondu maundu mamwe maroneka nginya ta mari choreographed warora system uria kurathi na mbere taru twina guku kwina kamera nyingi irathire guku studio hagiuka mundu na mukebe watia gazi ikihahari hihi ona kamera ici tingĩhota kuoya maundu mamwe no kona haha kamera ĩrĩa yao ni very detailed urero ya maundu no hamwe no gutukwenda gutikumakania kana no urabangite no urekire no umane atiriri ni twagirwo tutie nyumba ya Ngai ithuĩ turi Africans na kindu kiria mu Africa akoragwo etigirite muno ni handu hatheru ta ithuĩ muno Gikuyu ni tuwe handu hari haketagwo handu hatheru ndũngĩhakuhĩrĩirie ndũngĩathire kuhaka giko na nikio ngwenda kuga ni handu-inĩ hatongoria aria mari kuo thiini wa Nyeri na thiini ona mwena wa thirikari ni ta mundu kiumbe ngaigwa ni undu very regrettable. Moving forward tutagirwo ni kuona twagirwo tukiona investigation ige conclude na nyende kwira IG Kanja ati please take the opportunity nigetha undu once and for all ukrio twira guthiaga na mbere atia haya ni tuwe wega fifu nginya ni wewe wega fifu mushinga wa AK47 ndukoragwo na raia ni thengio mushinga wa AK47 ndukoragwo na raia no ni tuonaga rire ici maratuiya matuiyaga na AK47. It is unfortunate ati regulation ni itu ya small arms ni atwikire a bit fluid ona korwo ndungiheo license ya mushinga munene no wonaga aici maiyaga na mishinga ya AK47 wathia mwaka-ini ni kugura mishinga iyo ungithie andu ciumbe mari na mushinga licensed no ngi wa AK no anagi shotgun ni korwo re licensed no mushinga automatic ndutwikaga licensed no ni atiriri ria turahurwo ni akora tule ku carjacking na maundu mare magimoka na mushinga uriko wa AK na G3 ni twi kuri thigari komborithagia mishinga yacio igathie karuta wira igacokio rucine. It is in the public domain ona gacoka ngaigua na ni maundu makwenda gutuiria ati some of the characters how tondu ndaigwa ikigwetwo maritwa kuri andu maragwetwo maritwa wega ni atiriri Njoroge haha turari uhoro wa bica ironeka tukari uhoro wa maritwa mandu maragwetwo. It does not matter mundu ali murengo uriku no gutire mundu wina right at this time and age guthi kuhura kanitha guthi gucamburira kanitha. It is not right. Ni mura hekire twathoma nginya ngathĩti tu na atiriri kuratuika inyu muri atongoria mwina detachment na mathungu maria mena kana maruru maria mena a Kenya ni muri gweta mu in touch na uria Mukenya arafirira ici reke ngwire nie no ni kwaria ha mundu ungi no njari hakwa ta mundu kiumbe kuma thurwo ndire weekend one mwitari ndakoro ndi ground one mwe hihi no njuge nie ni ngoretwo muno ngikuwa murigo ucio na gutwika giti kiria hetwo gia senator ni giti gitari na any resources koguo ni tika mushara ro heagwo no na mushara ucio heagwo ri taru muthenya wa Saturday enweroka ni ngakorwo ngithi ku official graduation ya rutani primary na JSS aria ni ndira trainire tunyitanire na Innovate Science Africa tukama train kindu gita computer coding iria giundu korwo githomo kuma grade 4 no ni yatigerirwo ciana citu cia Nyeri ngaigwa ni twika disadvantage ungirora umuthi thini wa award ciothe cia Nyeri no wone twina kindu gitwa digital hubs kota se yakwa nie ta mundu kiumbe ngathie ngacithondeka ngaiga arutani ngamahe computer nigetha ciana citu irarike cukuru igakorwo itire cionana na computer magakorwo magitrainwo magatwika computer literate. Ungirora nie ngwire maundu nigetha ngwire ndina tashi na ground cukuru citu especially cia Kieni na kundu kuria marginalized mwena wa Mathira West ungirora ni ngoragwo ngimahe ucoro uyu wetagwo fortified nigetha mwana ucio utanahota kuria wega akahota guthoma na njira njega. Ungirora oro nie ni ngoragwo ngika ikundi tarutu Saturday kuri twa sponsor kuria Mukuru-ini mwena wa Mweru ni tugukorwo twina kingi in another 2 weeks December twari nakyo kuria Tetu twari nakyo kuria Kieni tukiariria andu ni undu wa mental health well-being. Maundu macio mothe ndikana gutwika ngoragwo ndi detached na andu njikaga ni gutwika ni ndirona mathina maria andu marahitukira tondu system itu structure kuma 1963 kuri maundu turite twikite mahitia umuthi ungirora psychiatric rate na bururi uyu na ndakwira ta ndarokerio message rucine ati kuri anigi andu angĩ maria itire mwe kuri tabano rugi kodi ni uhoro wa kumakania tondu maundu maya ma mirimu ya meciria ona tamana kicho twathi kuhurukia na ugani guthi mathiko macio muthigari ucio ungitara ringi akoretwo ari in service miaka 10 na kindu
kuma umekuria kiganjo kore ndare achoka handu training akionia atiriri ono ndiraga na maundu wathi ni wakora accident a bad one, how do you deal with that trauma? Wathi ni wagia na mathina ma kimucie ni wagia na personal challenges ni watuika mundu gutuika njo, how do we deal with that? Anikyo igire ngiendekithia onie na ngirumo ni andu muno na ngihuro ni andu muno ngiuga kiganjo police training college reke tuike college na university nigetha mundu alikia kurikia training na mieri 3 twaikara miaka 3 agacoka ku retraining retooling nigetha nacio thigari citu cikorwo nacio kimeciria ni ikinyanirite ati mundu no athia kore challenge teo no athia kore mutino wa barabara njiraine na handu ha gwiciria uria kuia abiria akamenya uria angihonokia moyo ucio. Niguo bana seneta niki kiratuma ni mureyuria niki kiratuma andu makoma mari arakaru tuatsi tondu kwina marakara maingi muno ni andu matirenda kumuona matirenda ginya kumuthikiria matirenda ginya kumuigua ni mureciria undu ucio ni does it concern you? Kenya bejuge ha gutuigua gututhikiriria na gutuona juga maybe that's ni shugo ditaritu kidogo umane ati ni tuwe economy uria koretwe hanite ni tuwe ati mwihoko wa andu aitu uria koretwe hanite ni tuwe andu mararita yo muthe mundu akarita into poverty bitterness iria andu mari nayo ni ati the governments, successful governments have failed us systematically. Tauda korera mukiari uhoro wa githomo ciana ni irakinya handu ikaguthi githomo tukiambiria nyamu ya CBE twiyuria atiriri twe prepare miaka igana mbere twa trainite arutani ariku nigetha mathi tondu guthi ukakora kuri cukuru mwarimu arathie ka mwana aretwo gutiri mwarimu wa guthomithia subject ira mwana ucietirwo gitumi niki ria twambiria kumenya tugucenjia musimu wa githomo tungiambiria miaka 5 mbere gutrain arutani na njira iriku na njira yo urona mwalimu wira wake ni kurutana history no arathia kero arutani kivaranja kiri ona mwenyewe ataroi tarunja mwenyewe ndakwira wa computer arutani ni marero matrain ciana digital training no mwe mwalimu ucio ti trained koguo ngauga atiriri kwi maundu maingi twikite na no ndali ni tamariku oro wa pension turore nyamu ya NSSF tutulite tuli ciringi 200 mundu akaruta ira miaka 40 ugakorwo civite green 96 ukerwo inuka na green 96 moto wa keri fururi utulite ukombete besha every year in year out every budget ukombaga besha tukbeshi chiga ka community koguo ni kugatiriri magoti maria turathi na mbere na kuriha kiria meka no kuriha mishahara na matigane moto wa keri kuriha mathi maria tukombete maundu macio mistakes jo tukorwo tukimix 62 years consistently nicio iratuma mo Kenya akorwo akinyita hu akinyita gitumi ni giki every year tukorwo tukigraduate ciana cigana makiria milioni 1 every year no tukorwo tukicreate opportunities cigana cia kumwe thini wa job market zero gitumi ni ati mo Kenya wothe me included you included kiria giothe tuguraga tuthia kiruo kia mbere kuria thutio ne atake shatio ne atake kiratu kiu nige Taiwan nikia Malaysia ngenda kugatiriri maundu macio marakana macio mothe ni mistake iria thirikari ikoretwo igika na nikio kahinda ga corona ati oni miaka 3 thirikari no ikareire power ire ikomeirio mahitia mothe maria tukoretwo tugika the last 60 years koni ta thitima tugire tukwenda bururi utwike industrialized no thitima turaruta omega wati 3 iria turahuthira spirit of spin reserve dirakira 300 no nigetha tutue bururi utore tuga uhoro wa Konsa City tukwenda megawatt 1000 ya Konsa City tunashigana wega tunashigana twina 300 koguo ni kuga atiriri nigetha tuote guthondeka Konsa City ri no tuthire almost nuthu ya bururi tuime thitima twagire niki kuma hindi iyo gukorwo tuthondekete mega dams ikuruta thitima twagire niki kuma hindi iyo kumenya twina geothermal tumikurie tukorwo tugiproduce 10,000 megawatts nigetha tukorwo tugitwarana na population growth umenye production nyingi ya thitima yambiririe in the 70s ria twari na population ya andu milioni 15 milioni 20 now standing at 52 we've barely climbed to 3,000 ugitara area turenda ria turi peak turenda ngiri na 300 700 koguo ni kuga reserve ria twina ni kanini muno na nikionaga ati gikingi kimwe kiagwa thitima ikora bururi mugima Ethiopia, which is not even as strong as economy as we are, mara produce na demu mwe tu 5,700 megawatts. Na nikioro ni tukiendekithia maundu maria maira uraugire tukoni ura marumirire tucenje mikire ya maundu handu agu turatweteire tukalize revenue nigetha twake demu turauga reke tu privatize some of the state corporations to raise a budget of 5 trillion ila tureta infrastructure development nigetha koni demu ta icio ciakwo twake 5
mega dams nigetha tukorwo tugiproduce thitima ya kuigana. Na ngaigua andu makiuga ni murendia indo cia thirikari, ngauga urendia ng'ombe ukagura ngamira na ukagura on top mburi ingi ithatu. Koguo asset imwe turendia na nikio ngwenda kwira athikiriria na eroreri aitu, tafadhali rĩrĩa ũrĩigua Kenya Pipeline nĩ yathie stock exchange gũra shares ciaku, rĩrĩa ũrĩigua Safaricom nĩ yathie stock exchange gũra shares ciaku, tondũ yanengerwo private sector value ĩkwambata maita 5 maita 6. Niguo nĩnjũĩ nĩtũgũcoka, nĩnjũĩ nĩtũkwaria maũndũ macio megiĩ ũhoro wa nginya thabarĩ ya Singapore, no rĩrĩa twambe tũikare harĩa wĩtima rĩngĩ. Wĩtima ũhoro ũcio nĩ ũrakarĩtie a Kenya makĩria matũrũragira haha rũcinĩ, na nĩ marandũ mangamũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ ta ambunge ira mũrarĩ mũcemanio gũkũ State House, nĩ mũra demandire answers mũno. Turaikarire thĩ na CS Mulkomen na PS ithuĩ ta atongoria a Nyĩrĩ. Uririkane kũndũ gwĩtwo Thaya gũtongoragio nĩ mũthuri wĩtwo Mount Kenya, mũthuri Wainaina, mũkindĩrĩku Wainaina, andũ arĩa matũraga na Kibaki. Na nĩ turadimandire explanation na turaiga no nginya investigation ikorwo ĩrĩ very thorough, tondũ Uthaya history yayo gũtirĩ kwaiguĩka. Ndauga gũtirĩ kwaiguĩka, korwo nĩ mathĩra nĩ record kuma hĩndĩ ya Chavina Vanga yatũraga ũguo, kaigua campaign yothe nĩ gwathiaga kwegeana witangi wa thakame. Korwo nĩ mathĩra andũ mangĩrauga mathĩra nĩ tũrĩte nĩ history ĩyo, no Uthaya ndĩrĩ history ĩyo. Koguo reke njuge atĩrĩrĩ, tutagũthiĩ go preempt maũndũ marĩa tũraiguanĩire, nĩ tũraugire ũthuthuria wĩkwo na tuone andũ nĩ maigĩrĩrwo metha-inĩ. No tũracoka turauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ ateti nĩ tũreyarĩirie na tũreta kamũcemanio, turauga ona ithuĩ reke tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo political hygiene. Tiga gũtwara siasa kanitha. Niĩ ndĩ wa Matinga kana mathiko-inĩ, ndĩ wa Matinga ndathiĩ kanitha, nĩthiĩ ndware mũhothi wakwa njethe thayũ na Ngai wakwa. Ndahe mweke wa kũgeithania, nĩ ngeithanie tũrĩa mũkristiano ageithanagia, ũkinyĩrĩtwo hau. Wenda gũthiĩ kwaria siasa, umanja eterera andũ acio na kũu barabara-inĩ, meterere kĩwanja, warie maũndũ marĩa ũkwenda. Tondũ nĩ tũraugire no nginya tũhe ciana citũ, atimia aitũ, na mũndũ wothe ũtarenda kũigua maũndũ mena magigi, ũtarenda kũigua irumi, choice kana nĩ ngũthiĩ gũthikĩrĩria mũndũ ũcio akĩaria kana ndigũthiĩ. No rĩrĩa wathiĩ nyũmba ya Ngai kwĩna twana innocent tũrĩa tũrakũrora weta mũtongoria, ona tũkenda gũgũkobia tũkahana tawe. Rĩrĩa warũgama hau wambĩrĩria kũrumana rĩ, rĩrĩa warũgama hau wambĩrĩria kuoya icigo ciĩna magigi rĩ, mwana ũcio wamũmonia atĩa? O ithuĩ tũgwa nĩtũkwenda gũcenjia bũrũri witũ rĩ, o ithuĩ nĩtũkwenda atĩ mwana akobagia mũndũ ũrĩa ũrĩ mbere yake. Rĩrĩa warie ciugo nditũ cia kũrumana, cia gũcinũrana, mwana ũcio wamwĩka atĩa? Nĩ ndĩ mũthuri na njũĩ mũthuri, na nĩ njũĩ ndakũmenyire nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩ Ndũgũ na Gachagua, na inyuothe mumĩte Nyĩrĩ, we nĩwe senator wake. Ndikwenda tũingĩrĩre maũndũ personal, no ndĩroria atĩrĩrĩ, mũtigatuĩka gũikara thĩ mũrĩ atongoria Nyĩrĩ mũnine mathĩna maya mothe no tũhote na nĩ gũkinyaga handũ kero nĩ rĩateire nguo. Wa mbere karari cia andũ, tondũ ũteti tikuga twakarania nĩ twamenana. Hatirĩ ũthũ gatagatĩ gakwa na Rigathĩ wa Gachagua, hatirĩ ũthũ gatagatĩ gakwa ona nginya andũ acio angĩ tũcindanaga nao gĩtĩ kĩrĩa ndĩracindanĩra, tondũ ũcio no ũteti. O ta ũrĩa supportaga Man U, ngasupport Chelsea, ũrĩa ũngĩ agasupport Arsenal, na tũgathiĩ kĩrabu kĩmwe tũgaikara thĩ tũkahũra makobi, ĩrĩa yacindwo karakara gũkinya hau marakara macio nĩ meka atĩa? Tondũ difference yanyu no mũbira, it is not personal politics. Na nĩkĩo ngwenda kwĩra andũ aitũ, na nĩkĩo wonaga ũteti ũngĩrora na tũgĩtũrĩte oro gũkũ mĩaka ĩyo 5 ĩrarĩho tũrarũire mbara nene mũno nĩ ũndũ wa Azimio na Kenya Kwanza. Ũmũthĩ Azimio ithe thĩinĩ wa Kenya Kwanza kana part of it. Ukona ateti ano amwe makĩhĩtania matitwĩraga, magĩcokano matitwĩraga, na nĩkĩo niĩ ndatuire matua atĩ ngwamba njikare thirikari-inĩ njethere andũ aitũ maendeleo, nigetha ona gũgatuĩka andũ nĩ magacokanwo rĩrĩa andũ aitũ magakorwo mena maendeleo. Hĩndĩ ĩngĩ twarũire maũndũ maitũ mothe makĩrũgama, barabara citũ ciothe ikĩrũgama, project twarĩirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta ciothe ikĩrũgama, tondũ andũ mathire gũkararania. No nĩ tũkwenda tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo political hygiene, tũkamenya atĩrĩrĩ gũkararania gwa ateti ti necessarily ũthũ. Ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa mũrengo wa Azimio na nĩ ndĩ mũrengo wa Kenya Kwanza, but no tũkorwo tũkĩruta biacara hamwe na ateti oro na haha igũrũ.
urore othe ungithiururuka urore 207 kuri mari Pentagon urore kuri othe ungirora makoragwo mari mirengo tofauti no ndaika muico interest ciao hari irathi magacokanira handu ki hamwe no nikio tukwenda kuria atiri raia niki twakiherithia raia twaherithia mu raia niki we uria mahetia make no guthi guikia kura na raia ogwo iga ha mbere ndakorerwo kiuga atiri raia athuraga mundu le weyumiria guthurwo na riria weyumiria guthurwo ni hari ciiraniro riria wiranagira nie ni ngwika otoguo turaugire na noguo kugite mwalimu Mutahi wa Kahiga mundu gwitwo President William Ruto maundu mario twirire hingia warikia kuhingia ithu tutire na uru nawe na ni mututindikite tugatindika tondu ni ngenda history ria kandikwa atiriri senator wa Matinga riria ari senator wa gatatu wa Nyerere ni maundu mari kwa hotithikirie gwekeka ogimenya wega ndire kigina no ndina kanwa gagithi gweka robbing ndina kanwa gagithi tuchokaniria atongoria aya again for the first time by the way atongoria anyire tutitwa korwo tunyitanite kahinda gaka for the first time ati nturathi tukarombe andu kikaundu twi handu haturi kindu kimwe tutakurura benefit ari kana ni uthaya kana ni Nyeri kana ni Mathira kana ni Kieni gitumi ni twarikire kumenya ati muri hamwe muri na united voice ni muhotaga gutindika maundu maingi noguo niguo turahotire gutindika PGH iria turagenegenagirwo ono maraheo tawa ya 1 billion shillings uguo noguo turatindika cancer center era ni Uhuru wa Kenyatta no uririkane ya 36 billion hari ici turauga infrastructure development fund our stake tuge ati ino cancer center ni tukwenda yako Moya Dam ni tukwenda yako haya tareke Julia kiuria he mundu kugweta tukianjia and they are very very sensitive he mwanake ucio urathi kukuria Karatina uragirwo ni afitha wa borithi kuragituka afitha wa borithi ni munyite but where do we go from here brutality ya borithi ni ironeka turona maafitha ya borithi makiukirira andu na kumahura na kumeka atia where do we go from here tondu rama matiri na hinya tawe we no hote kuigitira mwananchi wa kaida aragitirwo nu thengi muno na kiuri kiu ni kiuria kiega toria atiriri tutige kurora borithi turore even gender based violence uririkane kahinda karari honyere kurokirite maundu kana ni karipirwo ne gacondo maicirwo turia atiriri maundu maya maingihite niki twambe tutikire ati mental health challenges ni chingihite na borithi no andu ta ithwe kiria tofauti ya borithi na ithwe ni ati mena ni armed mena gwoko gwa gatatu ithwe turari na kuona ni gabunduki no ni cheki ni getha gucokeria kiure kiure tukwenda gwikari ni tukwenda turehe kindu gigwitwo retooling thiini wa borithi o tukwenda turehe retooling thiini wa rutani nigetha mahota gutwarana na CBA no njeru o tukubata turehe even in the hospital social care andu amehana social services tondu tungira challenges iria mundu tunjoroge ciokite thiini wa society ni undu wa andu gukinya handu makaigwa ngoro ni hinyiririkire ni hinyurukire ni hakwenda handu mundu angithie kwiiturura nigetha riria uraruta wira waku ukaruta wira waku wena ngoro ya commitment tolo yatiriri frustration and moiga ati andu ni marakinya handu makaga kwenda kuona ateti titondu necessarily ateti othe neici titondu necessarily ateti othe ni oru no ni kurwa tori handu agiru nukorwo gitua matua utaratua no tumenye atiriri matua maya matingitwa na tungitwa itua muthe tuge borithi ciothe ni choka training itingicoka na muthenya umwe no kiri kiuria ni atiriri administrative really ni ate tungika twambe tuyuria atiri tondu wana the police station nyingire ni thia gukona kanyumba ungita safe space handu athia psychiatrist kia karira muthigari utigire arumo ne mundu na uma na bunduki no na muhura uthire handu akora ngari andu matemanganite athie ndari na mundu akwariria nigetha murigo ucio mume ngoro systematically hari mahitia tukoretwo twikite nikio ndauga mahitia mamwe structure twikite kuma 1960 tondu borithi ungithima bururi maya advanced ni mari handu mathiaga makaririo ungithia andu marutaga wira thibitari ndego gwo ati ndirekarire miaka 20 Jeremani kuri handu thiaga no kiruta wira ona nginya kamboni teno handu ngithie wali ugenie ndi frustrated munene wakwa ndaradwara wega wira ndirahe ndirigwo gikenia ngoro yakwa ukeiturura ugacoka ugatuika ki no ithwe tutigagira mundu mathina make ahurane namo na nikio ndakwira ati ungirwa tanyire itu Kenya ngima ni tutongoretie na andu ale mareita niguo mental case challenges gender based violence police brutality maundu maya mothe ici ni social vices ciona nagia ati kwina thina wa society tungihonia atia kiuria kia mbere tungihonia atiriri andu aria athinjiri ngai andu aria mekaga social science social services psychiatrist psychologist twambe tumenye we must
create a safe space handu mundu angioka yuri waigwa Njoroge mwana wa miaka 12 oete mukanda akeita ukoria mwana wa miaka 12 ona ne atia oyo horo woturo ni twiga kuyana kisi teo mwana ungi urari haha alliance kama mwana gakahi gatetu kari form 2 gakoya mwido wake eita uri atiriri toithwe ta atongoria ni ta mutongoria ndireka ne ati ni ndirageria go create miario taru as we are talking every Friday kurugo tukorekia gya thugo mukuru-ine digital one of the digital hubs Friday ni gukaga mundu akariria ciana na ni mixed ruana young mothers young fathers nale marathoma marariki cukuru akamariria uhoro wa miturire but that is just a drop in the ocean how I wish handu aguthiururuka tukiraga andu one term kana half term kana no term kana to 4 term ri ikoro no twirutire o mundu ta mundu kiumbe ona inyue atangathi riria mwambiriria kwa memerekia rucini ri heana ikiugo kimwe kia mwihoko tondu andu aitu ni makinyete handu magate mwihoko riu ndano ngwithuraigwo githoma ngatheti kairitu ka miaka 15 katathite cukuru kairitu kauga ngia mundu gukariria wa gukomeriria wa guka encourage ni ndagika nini kairitu kaukeruta muoyo koguo njuge ati uria tungika ni ati riri rekei tuwe responsibility collective responsibility tuge ni jukumu itu kila mtu thigari ici umenye gutire muthigari umaga githaka thigari ni brothers ni sisters ni athuri andu rekei twarie nao tado rekei tuma encourage rekei tutigagio kumahurumia o muthenya kumarumia haria mekaga reto ona inyu haha magatheti mugitangatha mukauga muthigari cio ni arateithire ni thigari nyingi nie ndathukiirwo ni ngari handu na ndateithirwo ni muthigari ucio beyond call of duty na ndoendia kile muthure hindi kugu ndakinjuwe uguo no ni maarugamire nani nginya ngari ingi gioka gituruta toro hari handu very very dangerous leke mundu tocio tukamwiraga ni weka wega tuka encourage ga nigetha ri tutigatuike no uria weka mahitia tau hari mundu aiguire akeria kuga thigari cio cioraga George tauga George ndanoragwo ni thigari aroragirwo ni muthigari umwe na ni muthigari uikaine na arari nginya murata wake no turauga kihoto giake tugugikinyira nginya mwicho na nikio kurandikirwo petition ni gukathiini wa National Assembly na jokeria na kiacio ngatho tondu anake cio nao ni mangiraugire kureheria murata o mathi mathukagia indo cia andu aria angi no mane atiriri mundu ucio wathi wachinira ngari ka wachinira nduka kana wa muhurira biashara yake ri ona kiaragirika nigikuo kia Jojo tole turagirika ndera twatikirie mheshimiwa no hekiria akenya mareyuria mathina mama nginya anake akwiruta muoyo ri matiratindikiririo ni mathina maria mari ku thirikari nikio ni gucokia twacokereria na ni gucoka twire atiriri ni Hemith Wadora mutwarite kuria Senate mugaguthondeka watho gutigirira ati nginya maundu mamwe ni magitirwo taru hekindo ndona ngukuria kirito muno kiragia andu hora pending bills na Joshua ni owe wega fi hora pending bills niki kiragiria andu mari ho mathire mao ni thirikari no hora cio agithomo o kiuga ni turathi Singapore tombe tukiria hanini kuda tumae kana gacai tugucokera tuna mheshimiwa senator wa kundu gwitwo Nyeri na ni ndirathi na mbere kurora ciuria irathi na mbere na kundumira ciuria ni gukuriria oguo we uraciuria tondu cio niguo wira wakwa turacokera thio akande gatari kuraya twina senator wa Matinga Solwoods kaigeni maundu maturehagiriru rwa ngoro ngoro iria kenerukaga ngoro iria kenaga ngoro iria irakaraga ngoro iria iguaga wega ngoro iria iguaga uru na nio turamita the soul kwa Kiswahili inaitangwa nafsi Muraiko waku murekia bi Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwari gwe na igu ndukunye guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goko gwicunjia ga 10 no ria story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira urakwa nikamurukaragia utatoka nie ndukanahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo methege bao nĩgetha namuonia wendo uri kwatae kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV rugano rugutuma urire no theke bitu gakwa mwege wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku
ungumania wairu guthianira ona mwitakunyo Ugodo unajiteta huyo no kae gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kayoire mwaki Haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kuyonera no agakire kwirwo itandara na ithwe thiini wa Inoro TV. Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio twina senator wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ etagwo Wahome wa Matingano twina ke gũtũgĩcokia ciũria ciĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũhana na kũrĩa harĩa tũrorete na kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Akenya ndamuthima ngona mwina marakara maingĩ muno na nĩ mũrenda gũcokerio ciũria nĩ atongoria arĩa marĩ mwathurire na arĩa marĩ gĩtĩ-inĩ. Na nĩndakorwo ndakũria ũhoro ũcio wa Akenya mareciria mathĩna macio maratũma nginya meite mugatuma nginya borithi we mucinga arathe mundu ni mathina maria marehetwo ni thirikari. Ni ukuhutiria hanini wa njira atiriri mathina ma miaka 60 matigicovwo na miaka 3 ni ukutitie uguo but ni muraigua mwena murigo ucio wa kuona ati mathina manyu mo maratuma ana keicio macungiririe maundu mareka. Thengi muno ngwiciria una hoto kwambiriria ati hari maundu twagire gwika ngoreire ha mukiari na Kamau akang'ethe mukiorania kana githomo ni gia tuhu na ndakora mukiana ngerekana hindi ya Kibaki kiari gia tuhu. Twambe turani kihoro hindi ya Kibaki twari na population ya andu igana twari na population ya milioni 30 riu tuna population ya milioni 51 mahitia maria twekire uguo ndagweta njoke ro hau ringi andu aria mari ku hindi yo matiekire mathabu makiuga nigetha githomo giki twote gukiiga uguo ri tukuhota gukuria tukwagirwo gukuria GDP itu na kigina kiigana atia ciana ici twatwara cukuru ciothe ri tondu ni ire graduate gari tukuhota gukuria GDP nigetha twake iganda ciigana atia mundu nigetha agie na challenge ya gutuka nginya no akinya handu kwiruta muoyo ndokagira rucini akauga ni ngoroka kwiruta muoyo mundu akoragwo agathi cukuru ena matanya agathi college ari na matanya akarikia university ari na matanya agaceria wira mwaka wa mbere wa keri wa gatatu wa kana agikira akabiria gukua ngoro koguo sequence yo nigetha tume break ri na wajuria kana turakane tureciria horo cio ni turawiciria muno nikio ronire turaugire atiriri no nginya twirutire handu ha guthia gukomba mbeca ciana citu igoka kuriha mathire tondu thino mure munene atiri twariha mathire twariha tura collect revenue igathi kuriha mathire iringi ciatigara tukariha mishara turauga atiriri savings itu no nginya ikorwo iri nene and for the first time in the history of this country ni turahotire kuona barabara eno irakwa ya Mosummit irahuthira 50% pension itu for the first time nigetha njoke kiuria giaku turonirie ati mbeca iria tunganitie cia pension ira niyo savings ya Kenya thini wa miaka 60 miaka 3 we more than doubled for the first time in the history of this country. Foreign reserve iria ikoragwo ri mbeca iria ibakaga indo iria mura import twamikorire thirikari tukimeyari 5.7 billion dollars now we are standing almost at 12 billion dollars tukona ati mbeca savings to by the end of this year tukorotire atuli at 1 trillion kuga atia uria turathia tugakomba mbeca tarugira bilioni yaku ya thitima ukuona haria kianda hari na kindu gitagwo foreign exchange adjustment rate tondu urari hana dola tondu mundu wakire thitima arihirwo na dola koguo thia gigicoka iguru no gumbira yaku ire katia for the first time tukuona demu ici turaka igiakona ciringi ya Kenya ikihuthurwo mbeca citu koguo ni tureciria mwana wito ni tureciria rucio rwitu na nikio turaugira nikio president araugira na irani aratariria maundu macio no nginya tukorwo twina savings ya kuigana nigetha tutigakore ciana citu taurara ni example njega muno na ndimeyane ya ni kurenja go titanium ni athirire ciana citu itiri kindu igakora gia kuga ni kwari na titanium enjaga Kenya tondu ni rathirire turauga corn minerals extraction hakorwo hena body iraigwo ati mbeca icio cikuigwo ika invest in future generations ati ciana icio ni igoka ciuge ati hari ciringi ci bilioni imwe twakora ri ciringi milioni 500 ciumite hari titanium matina mikorerera no ni makora part of the proceeds na kaundu kau niko tufirite gweka the last 60 years na niko kaundu kare tureka umuthi woria kahine tureciria horo wa andu itu ere tureciria horo wao ungirora kahinda karariho mundu arathiaga kona wira akariruta NSF ciringi 200 waruta miaka 40 wakoro savete green 96 ukirita yo kayo green 96 warita nacho umuthi turathi percentage 5 to 6% of your salary ukirita yo kayo milioni 3 milioni 4 milioni 5 kuringana na miaka ile ukuruta wira ukathi ukarita into dignity tutulite tulita ita into poverty umuthi ungirora
tutulite twalite horo wa universal healthcare nguririkanie kuma hindi ya Jomo Kenyatta augire tukura na umaskini illiteracy na mirimu no universal healthcare ikoretwo area challenge umuthi cha ona korena tu challenges tuiganona ni uguthie mici mingi ukaigua turare na biro ya 900 shairari ha 700 twatigia 200 kwako ni kugatirire twamithondeka nigethe hote gukava 100% umuthi cha registered million 28 NHIF yari ya andũ arĩa mararuta wĩra andũ milioni 3 tugacoka tukauga atiriri magoti maya turihaga only 14% of the population koguo ni kuga atiriri tungi broaden the tax collection base tukorwo tukiriha 22% of the population makoma kiriha magoti angikorwo muthi turongania 3.2 trillion tungiriha another 7% tugukorwo tukiongania mbeca ciraigana budget itu gutari na nduru tugukorwo wajira wikirete Germany rikere miaka 20 what are they doing better ugeciria kuringana na ithuĩ what are they doing better niki mareka wega ugakoraga ati ko matira mathina mara twina muguku wa mbere Germans rira mahorwo second world war they became very patriotic Kenyans are not patriotic at all juru tutikahena ni uguthii ukore mwana wa gitonga tondu gitonga kina mbeca agukigurira maratathi makigeranio nigetha kana kaugathi alliance daika mwisho gathoma ndagitari no ni kana gatari ra nginya qualifications icio umuthi urathi ugakora utoe mundu ndungionerwo wira handu nepotism umuthi uguthi ugakora ati ciana iria irahota guthii academy no cio performaga wega tondu turathondekete system ya githomo na nikio ndiracokeria thirikari ya Uhuru ngatho tondu marehire CB nake president William Samoei Ruto arandika arutani ya kuigana tondu turathi na githomo gya create elitist andu tumathiete ma academy ugathi mami ugathi alliance ugathi kula kugicukuru icio wenu gatweka mundu umuthi twauga atiriri wina CB ona angikorwo kiheo gyaku ni kuhura muvira angikorwo kiheo gyaku ni creative arts ni ukuhota ku make living na kaundu kau koguo ni kuga atiriri gutiri mwana gutwika disadvantage tondu athire academy kandekire atia wajuria Jerumani ni atamekire wega Jerumani ni very patriotic ungirora ku Jerumani ndungikora mundu akiriki ikoro irigo barabara wathi wakora kuumanira kindu ta universal health koguo ni kuga atiriri gutiri thibitari private thibitari ciothe ni public na mundu wothe kana hataga barabara kana uri manager wa bengi kana bengi ni yakumuthia thibitari imwe ko ni githomo ukarora githomo ni marahire social system ukakora ko ni affordable housing kuri na social houses tondu ria marikirie kuhurwo second world war yathira matiari mundu ari na kindu giatigito kiru koguo ni makire affordable houses nyingi muno social housing ati umuthi ungiruzu wira waku kana utwike disabled kana orware bado ni ugukorwo ukiriho no gwire ati twarutaga wira ukaruta wira ungiathire gutwike ni watwira ni watiga for whichever reason atari gitumiwe gya kwiyendera uguthi na mbere na kuheo muchara uri uraheagwo uri wira ko rari mutangathi ugathi na mbere kuheo muchara wa mutangathi nginya ukona wira ungi no nawe ungirora taxation ni uraruta mbeca nyingi ati ni urakorwo na kindu gigwitwo social security ungithi uruzi wira wagi accident ucompensate what they do differently one ni kwenda bururi wao muti wa kere ni makire iganda muti wa gatatu education system yao ni all inclusive tito twathire ni academy mwana thiaga boarding yari standard 4 agathi academy mwana cia kirikia kurikia university mwana cia social skills life skills ni zero koguo jugi atiriri hari maundu maingi tungika na ndirakena tondu thirikari ni irandikire arutani 100,000 in 3 years na ikiwa juria thabari kaya Singapore tuguthi no gwira yende tuguthie tondu tuguthie atia kahinda gaka umuthi ungithie na I challenge uthie ugerie gucaria welder praba kuma hau hanyu ndungiona tondu ariri ni tuonirie ciana citu kothi cio cia moko utari na utathomete watho utathomete medicine utathomete doctor ndungitwika mundu koguo turakinya handu ugakora praba very simple carpenter mason tukothi cia moko itire na kiene tondu ni cianyururie muno ugakora nyamu twetaga village polytechnic tene ciateithagia andu muno ciothe ni ciahingirwo and if you want to go back hari bururi tumenye ati no nginya akoro hari andu mari guku iguru na guku thi aruti a wira o to ria wonaga ati andu aya mari guku thi ni makaga bururi ti ara mari hari iguru kuratikaga story na ya Singapore ono githio kora ndege aria mararia kuri mitandao ni maraiga Singapore ni ria etagwo na githweri stories za jaba Singapore no gerekano na nigukwira gitumi kira kiratuma tuge horo wa Singapore 1963 Singapore Malaysia na Korea GDP citu ni ciaigananite 1963 makiambiriria ku implement housing act yao Malaysia yari single slum one big slum guririka ni prime minister wao 1970
ekerire mandatory savings ya 23% of your salary. Ithi culture ya savings Kenya tutire. Na nikioro na nginya andu makirwo mbeca cia NSSF mundu akanegena na ni mbeca ciaku ugacokerio. Ona to ciaku tondu raruta ciaku percentage fulani nie mukwandiki ngakurutira na thirikari igakuongerera. Koguo ni kuga atiriri angikorwo aruta magana meriri nie mukwandiki ngakurutira meriri thirikari igakurutira meriri. Kenya begutini handiga teraini yo. Farafara tarutuke farafara savings citu cia kafarari. Andu matikuga mbeca cio ni cia huthika ndiroria ta mundu toy utara understand ndirenda kulita mundu toy kanjira tiriri wanjira ndaruta mbeca ciaku SSF ciathi gwa kafarafara ingikabatara kuritaya ri mundu ndenda ucokerie mundu uta understand gore mathafu maruta. Thank you nikio turaugiria atiriri ni tugucenjia mikire ya maundu we Njoroge no aruta barabara mbeca ciaku ni ciathie cia kabarabara no we nduri ngari koguo nduri hindu kahuthira barabara iyo kana tukiuga ndugagithi na kuu for example koguo mundu no agia atiriri ni barabara iyo ndikamihũthira tore turaka kiwanja kia ndege nduri ndege na ringi ndugathi nja ya bururi koguo kiwanja kiu ndugakihũthira no mane atiriri turaugire ke tucenjie mikire ya maundu turauga barabara iyo ni ikirwo toro ukariha kilomita imwe wahuthira ukariha ciringi cigana ona nigetha nake Njoroge uri utari ngari ri wateithirie gwa kabarabara iyo ri mbeca ciake igacoka na maciaro o uri urahuthira kilomita nyingi no guo urariha mbeca nyingi no tukauga atiriri mundu nake mwiki wa mathabu ri ngamenya ngikorwo kuma hari ya Museum Hill gukinya airport ndathiaga na ithaa rimwe na nuthu ri thiereire barabara ya thiri ndathira iguru ngathie ndagika 15 ri ngari ciringi 200 ri kabande magana maya meri nganyihia time ira ndahuthira nganyihia TNV ya ngari yakwa na nganyihia maguta maria ndekatia koguo savings yakwa at the end of the day none nane muti wa keri ni asset turaka cia bururi koguo GDP ya bururi ndi kwambata generally living standard ni kwambata gitumi ni giki we no utakuthira barabara yo ri mundu ruthiaga kugirira marigo make ganda to ni mwendete kuria muno ri mbere arahuthagira mathaa 10 kumareheri akuhuthira mathaa meri koguo irigo ru ni akwendia raithi kidogo tondu cost yake akurihe ni yacoka na ki ni yacoka na thi koguo tungirora globally ni ati advantage cia development infrastructure development na tutie tukiuga Singapore no kuhuthira turahuthira language ya kugatire tukwenda Kenya korwo ria developed country Kenya ndingikorwo ri developed country kuri andu maraikara nyumba cia makotoni Kenya ndingikorwo ri developed country thitima igitwika ati ndituiganite Kenya ndingitwika developed country angikorwo kuma Mombasa ukinya Murigo Marava uritekaga wiki 3 na nikio reri irathi nginya o Marava maundu macio mothe twarikia gwika ri GDP ya bururi ni gukura balance sheet ya bururi ni gukorwo ya babatira na hani ho andu ingi marahingiricwo ni andu aria mendete kurehe ukararia oginya maundu ini mega makauga horo privatization ati ni indo cia bururi turendia ndimere avana ti indo cia bururi turendia ni ugakorwo wina ndurume gicego mwarigu ni arenda guthi guthoma na ni uramenya ni aguthoma none wira ukendia ndurume no mwarigu agathi agathoma akona wira agakugurira ng'ombe na gategwa koguo invest waruta form of investment wa mituenge nigetha ukura kuri investment ya tareke ngurie kiuria tondu he maundu ranjira na ngono gutigwo mwananchi wa kawaida oi kana areciria hagakorwo ta hena disconnect mwakorwo mwina idea njega no uria muramekinyeria mwananchi tigwa ramioya mwananchi aramioya ndigiro citumurira kuya mwendie ni communication ya nywe na thina kana mwananchi taranyita maundu kuringana na muraiga kana detachment ira tukwaragia gatheti-ini reke tugi atiriri wa mbere tanito ni ndaragiria toguo ndiratariria na ni njikamishemanio maingi muno ni thia maredio na TV-ini na ki umane ati andu aitu na matiete ndaguthikiriria ongiongagirira hau ati communication ni itu ti njega muthathaurire witu wa maundu tondu ni hari karathi kariho na kauna nginya tuge na nitwaka gwetireira kari na kamwitio fulani ati mundu guthi gutariria uraruga mugatariria ndukauga no nginya mone to nginya andu mone turaririo horo wa 5 trillion infrastructure development fund tukimitariria na njira huthu ati handu ha guthi gukomba mbeca ciana citu ikariha na interest leke twendie shares iria uri na much Kenya wothe ari na chance ya kugura shares icio tuige kigina giki tuthondeke assets ingi iria rucio nacio tungiuga assets ici nacio ri nacio ni tucitware private total ugithi buri ta Switzerland barabara nyingi ni ire na toro na nikionaga mihunguru ya barabara thousands of kilometers no ithiaga igakona private equity tibeca cia igoti nigetha weta muhuthiri wa barabara ri ungienda kuriginyuka na barabara ria ndehu ambethio kinango puchoke nigetha kinya karati na ri kana uhitukira uthi express with tondu ri guthi ginya keno ri uchoke hau ndagika 15 ndagika 40 karati na ri ni uguthura ngwenda guthi kahora huthire mbeca nyingi cia maguta kana ndiha iguru ndengatengere
andu aitu ona twamatarĩria nĩ makwaga gũthikĩrĩria hena karũthũro karĩa nĩkĩo tũkwenda kwĩra andũ aitũ tafadhali tuhei mweke tumũtarĩrie thabarĩ ĩno tũrathiĩ tũgũthiĩ atĩa rũkĩrekere ndirakiraga yũrĩa tũkũrĩka tũrarikia by the way kĩa mũico how comes mũngethanĩro wĩna raithi nĩ ũrahota kwĩra andũ effortlessly yani matira struggle kũmaiguithia ũrĩa marenda kũmaiguithia but you as the government nĩ mũra struggle nĩ raithi mũno gũtirĩ kĩndũ kĩraithi ta kũhũra guti kindu kira ithita gucambia guti kindu kira ithita kumenereria kimundu kiu nona gathuti kau ria kari karaithi no kuga thuti no yakunyambirie gutariria ngore eno nona ngore eno ira yumite Malaysia nona no yatineirio Turkey ni ngubatara maundu maingi gutariria tondu riri ndeto njuru ni itengagira muno kuri ndeto njega maheni ni matengagira muno ungiuga tariuge mundu gwitwo Kamau ni aringa mundu na ngari ugikinya hawaini guti mundu to ni aringire na ngari no angithie oe mundu atware thibitari amutindie kwa murutire thakame ya muhe kaundu kau no gikare mieri gatari kamenya kona mundu wasevire mundu ucio ni Kamau kenda kuga atiriri andu aitu ni makenagio na ni kionaga kirikaniro urwakora mundu agithoma kirikaniro agacunga hawaini tuthiaga kanitha every Sunday the good news no ni atiriri mundu rauma kanitha nwerwo njohi ti njega nwerwo kuhura mutumia ti kwega ugathi hwaini ukamuhura good news ni cikaraga igikaingira thini wa mundu na nikio onaga tigane nini taithu tumburaga mwathani na tukauga ni muhonokia wa ngoro yitu aingenera matamumburaga na wambirie kuhunjirio watwario ni mamwanyu kabatithio uri gakenge na nginyo muthindu wetikira mwathani ta mukuri wa ngoro yaku no korwo wathiwirirwo ni kwa wainga na nikio onaga ria tu andu mareka campaign wirago wathi kuonio indo njega ukeruru inde njega warikia kuma hau indo njega ithiriro andu hariku tondu njira ya guthi kurehe indo njega ri ni ndito gutariria andu uma manyite ni uritu no koro kuri master stroke president yarekire uririkane tukia wathani ni kweritwo Kenya will be a failed state Eurobody kwari mabũrũri matano merito matikuriha na Kenya niyo yatongoretie umuthi tukiaria horo wa Kenya ni economy iri raumire kuma namba 8 iroka namba 6 tukioya thirikari inflation yari 98% na 9.8% umuthi ni 4.8% dola yahuragira igana ria 60 kwambata umuthi ni 129 ungirora kiria gitagwo economic enablers economic indicators ciothe ni njega na nikio ndakwira coordinates cia guthi Singapore twina cio riu kira tukubatara no ku manage bad politics kira tukubatara no kumenya to improve human rights corruption tuhurane na tori ono ginya tuhurane nayo na by the way hari ka udaigwo kiuga horo wa andu magithi kuria parliament raigwa marathi na kama udaigwa luxurious uraikarira gitege reke tuge atiriri ona ko macemani kiwanja gia Kasarani macire maundu maria marenda gucira tutithiaga ku gucira maundu maitu tuthiaga gucira legislative agenda ni maundu mariku tuiguite twa collect kaida kau turali recess ni mawatho mariku tukwenda gucenjia ni kiruhonge ruku tukwenda kuhe allocation ya budget nene uririkane committee ici oichi mauga ni den of corruption achi ni maheanaga budgetary proposal statements na policies kurigana uria thirikari enda gwika atia magaikara thi makoiga hana tugwikira ciringi 5 hara tugwikira ciringi 5 na maundu macio matingiharirio ni andu matari handu hamwe tondu ti mawatho mothe mokaga thiini wa bunge tukoragwo tuiguanĩire ni kuri tukwenda gukararania tugakararania andu hariku koguo kama unlike ati urauga ni luxury ti luxury ni wira thank you muno tuma na mundu gwitwo mheshimiwa senator wa kuria kuri gwitwo Nyeri ugwitwo wa Homa Matinga tukoraga maundu megi uhoro wa bururi thank you muno niwe watuma kiuria thank you we muno watwarana na ithuĩ tuma na mundu gwitwo wa Homa Matinga ni reke ndikirie hau nigetha kama gwaka ngetha macokerie na ngaranawe ugwitwo Kamau Peter wa kuma Dhahabu Lands Limited uri memerekia murihire ini twena muthenya wa rucio hindi atafarira ya ino rucio na ndaki na nigukinya meri thie muno cio wa karatine ndo mathiko ma Njambe gwitwo George irakwirire thutha kurathwo ni afitha wa borithi good morning uge wapi